Uyu ni mwaka wa 31 kuma riria kigeranio gia KCSE kiarugoririo guku bururi-ini na o mwaka arutwo makoretwo makiandikithia maumirira mega hatari gutigithiria. Mwaka uyu arutwo 699 745 nio marandikithitio gwika kigeranio giki. Arutwo aria megwateire grade ya A ni mongererekete mwaka uyu makirugamira 627 kumagia 315 mwaka muhituku. Aria megwateire grade ya A- ni 5,796 na beno ikiongerereka kumagia arutwo 3,418 mwaka muhituku. Arutwo othe aria megwateire grade ya C+ guthie na iguru ni arutwo 115,746 na beno ikiongerereka kuma arutwo 90,377 mwaka muhituku. Mwaka uyu arutwo 1,309 nio marakanjirwo kigeranio na beno igicoka nathi ukiringithania na arutwo 4,519 mwaka muhituku. Oho mwaka uyu arutwo ni marerutanirie mathomo-ini 16 aria ni hamwe na Githungu na Githwairi. Akiaria hindi ya kwanirira maumirira maya, Minister wa Githomo George Magoha ni agathiriirie anyititemi ruhonge-ini ruru akiuga bururi ni uratacukia ikinya riria riagiriire na maumirira ta maya matingirandikithirio hatari ngwataniro. The success of this process has involved a multi-agency team basically commanded by none other than His Excellency the President, who has been very keen on the processes and has made available everything that we have wanted as a ministry and as a governing council. Oho ni ahinyiriirie ati thirikari ni haririirie gukinyaniria mutaratara mweru wa githomo, akiuga gutire na ihinda ria gucoka na thutha kuona mehariria mothe ni marikiriru kwambiriria githomo kia grade ya kana mwaka twerekeire. The CBC curriculum is ready and that we are going to admit sometime next year the first cohort of teachers who shall be taught only how to teach the CBC curriculum. Maumirira ma kigeranio giki manirirwo thiko nini tu thutha wa kigeranio giki gutirihwo muthia-ini wa mweri muhituku. Kwa ihinda ria miaka 3 kirumanirirwo maumirira ma kigeranio gia KCSE makoretwo makigacira. Maya ari matunda mamwe ma mogaruruku maria makoretwo magitafanio thiini wa ministry ya githomo. Handu-ini ha Kameme TV kuma mucio wa Nairobi, gitagwo Ngina wa Wandiro.